ningwendete mwathi wakwa ningwendete Yesu wakwa ningwendete haleluya ningwendete na ngoro yakwa yothe wishiragia utuko na muthenya ningwendete Yesu wakwa ningwendete apanie ningwendete Yesu wakwa ningwendete mwathi wakwa ningwendete na ngoro yakwa yothe wishiragia utuko na muthenya ningwendete Yesu wakwa ningwendete ningwendete Yesu wakwa ningwendete haleluya ningwendete na ngoro yakwa yothe wishiragia utuko na muthenya ningwendete Yesu wakwa ningwendete nakwira Baba ningwendete Yesu wakwa ningwendete haleluya ningwendete na ngoro yakwa yothe nakupenda Yesu wangu nakupenda nakupenda kwa roho yangu yote nakupenda usiku na mchana haleluya nakupenda Yesu wangu nakupenda mama yangu nakupenda Yesu wangu nakupenda nakupenda kwa roho yangu yote nakuwaza usiku na mchana baba yangu nakupenda Yesu wangu nakupenda jioni ya leo nakuambia baba nakupenda Yesu wangu nakupenda nakupenda kwa roho yangu yote nakuwaza usiku na mchana nakupenda Yesu wangu nakupenda nakuwaza usiku na mchana Yesu wangu nakupenda baba yangu nakupenda Yesu wangu nakupenda haleluya nakupenda na moyo wangu wote nikuwaza usiku na mchana Yesu wangu nakupenda. Tunakupenda Yesu wetu siku ya leo, tunasema wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu mtakatifu, Mungu mwenye enzi. Jina lako lipokee sifa, jina lako liabudiwe, jina lako liinuliwe Jehova. Pokea sifa na utukufu kutoka kwa mioyo yetu Jehova. Tunayainua mikono yetu tukisema wewe ni mwema, wewe ni mtakatifu, wewe ni Mungu wa miungu, wewe ni mfalme wa wafalme Jehova. Jina lako milele Bwana li mbinguni. Jina lako litukuzwe milele na mataifa yote Bwana yaliinamie jina lako na yalitukuze Jehova. Ni asanti kwa sababu ya wema wako Bwana. Ni asanti kwa roho wako mtakatifu Jehova. Ni asanti Jehova kwa sababu ya pumzi zako ndani ya roho zetu Jehova. Ni asanti kwa sababu ya kutusimamisha imara na mkono wako Bwana. Ni asanti kwa kuwa simba wa Yuda katika maisha yetu. Ni asanti kwa kuwa mfalme mwema katika maisha yetu Jehova.
Ni asante kwa kuwa mchungaji mwema ndani ya maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo tunakuenzi Bwana, tunakutukuza, tunakuinua, tunakuabudu tukisema wewe ni mwema Jehova, wewe ni mtakatifu. Hosana, hosana, hosana. Jina lako liabudiwe, jina lako litukuzwe Jehova, jina lako lipewe sifa milele Bwana. Pokea sifa na utukufu jioni ya leo. Tumekusanyika ili tukaweza kuliabudu jina lako. Tumekusanyika ili tukaweza kukuinua Bwana. Tumekusanyika ili tukaweza kukupa sifa na utukufu Bwana. Tunaomba uwepo wako uweze kwenda pamoja nasi Bwana. Tunenee Bwana Yesu jioni ya leo kadri na mapenzi yako Mungu wa rehema. Fungua masikio yetu ya ndani Bwana, fungua macho yetu Bwana, tukaweza kuona anga ya kiroho katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao mioyo yao imefungika na mambo tofauti Bwana, ninakuomba ukaweza kuja Bwana na kuwateua katika jina la Yesu Kristo. Wakomboe Jehova kutoka mahali pagumu walipo Jehova, na ukaweza kuwainua katika jiwe lako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Tunapoenda kusikiza neno lako Bwana, tunaomba ukaweza kutunenea kadri la mapenzi yako. Give us the word of the season, oh God. Give us a lemon word this evening in the mighty name of the Lord. Oh, we rely on you, oh Lord Almighty. Oh God, hear us, oh God. Come and speak to us this day, oh Lord. Nena na mioyo yetu Jehova jioni ya leo. Jehova, tumenyenyekea mbele zako tukitaka kusikia kutoka kwako. Nena nasi Bwana siku ya leo. Tunapoendelea kukuabudu Jehova, uwepo wako ushuke ndani ya mioyo yetu Jehova. Katika jina la Yesu Kristo tunakuomba kwa sababu wewe ni mwaminifu. Inuliwa na uhimidiwe milele Bwana. Katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Amen. And amen. Praise God. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Hamarito makongetwo Kariuki nĩ honokete. Ngwenda tũcie na inyuĩ kiugo kĩnini in the book of Acts 3 from verse 1. Turenda twĩrute ũhoro wa kana ndenda kiugo gĩkĩ gĩkorwo gĩkĩarĩrĩria ũhoro wa kĩonje kĩho gĩikarĩte gate-inĩ ya hekarũ-inĩ mĩaka mĩingĩ. Nakĩo kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ from verse Act 3 from verse 1. Now Peter and John went up together to the temple at the hour of prayer, the 9th hour. Koguo nĩ mahinda marĩa mũndũ ũgĩtwo Peter marina kana Johana marina Petro mathiaga hekarũ-inĩ kũhoya, na kiugo kĩrauga marĩ mathaa 9 nĩguo mathaa marĩa mathiaga kũhoya. Koguo rĩ na marauga na kamũhari ga kerĩ gakauga atĩrĩrĩ, and a certain man named from his mother's womb was carried whom they laid daily at the gate of the temple, which is called beautiful, to ask from those who entered the gate. Ati naho hau gate-inĩ rĩ, ka hau itonyero-inĩ rĩa hekarũ-inĩ nĩ harĩ na kĩonje, na kĩonje gĩkĩ kĩarehagwo mũthenya hau kuma gũciarwo gwake, gĩoka gĩkaigwo gate-inĩ ya hekarũ. Mwathani agocwo. Gĩoka gĩkaigwo gate-inĩ ya hekarũ nĩgetha arĩa matonya ho, arĩa maratonya hekarũ-inĩ makiumaga, makĩona magakĩheo teithio. Naguo kamũhari ga gatatũ gakauga atĩrĩrĩ, who seeing Peter and John about to go into the temple ask for alms. Na mahinda marĩa Petro marĩ na Johana mathiaga hekarũ-inĩ kũhoya rĩ, nake rĩrĩa monire rĩ, o ta ũrĩa warĩ mũtugo wake, agĩtambũrũkia guoko kũhoya. Tondũ ũcio nĩguo warĩ mũtugo wake, aigĩtwo hau nĩgetha arĩa maratonya hekarũ-inĩ na arĩa marauma makamũhe. Aigĩtwo hau tondũ onekaga ta hatirĩ ũndũ angĩhoteire gwĩkĩra. Ũguo nakĩo kiugo kĩrauga atwaragwo hau o mũthenya. Ũguo nĩ ũndũ amenyerete, nĩ ũndũ warĩ thĩinĩ wake kũhoya, kũrokio gate-inĩ, ti kwĩrokia, kũrokio nĩgetha athiĩ ahoe ũteithio. Kamũhari kainya gakauga atĩrĩrĩ,
and fixing his eyes on him with John and Peter said, "Look at us." So he gave them his attention and expecting to receive something from them. Then Peter said, "Silver and gold I don't have, but what I have I'll give you. In the name of Jesus Christ of Nazareth, raise up and walk." Koguore ye rĩrĩa onire Petero Johana marĩ na Petero makĩingĩra hekarũ-inĩ o ta ũrĩa warĩ mũtugo wake gũtambũrũkia guoko na kũhoya akĩmahoya na Petero mena Johana makĩmwĩra atĩrĩ, thahabu na gold tũtirĩ kana gold tũtirĩ na fedha tũtirĩ, no nĩ ngũkũhe kĩrĩa ndĩ nakĩo. Mwathani agocwo. Atĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũkĩra na wĩtware. Mũrore kwa gũtiramakania wikarĩte thĩna-inĩ ũcio ũrĩ mĩaka igana ta atĩ ihinda rĩa Ngai gũkuoya nĩ rĩakinya. Gũtiramakania ũkoretwo iruo-inĩ ihinda rĩigana atĩa. Raise up. Ihinda rĩa Ngai nĩ rĩakinya. Gũtiramakania andũ magakuonaga atĩa. In that situation rĩngĩ andũ makuĩ na gũkũhũthia, angĩ andũ maĩ na gũkũnyũrũria, but Ngai nĩ agoka gwĩka ũndũ mwerũ ũmũthĩ. Kĩonjo gĩkĩ kĩngĩakinyire handũ kĩrwo nĩ gũgakinya mũthenya gĩtware gĩtingĩetĩkirie. Kũngĩakinyire handũ kĩrwo atĩ nĩ hĩndĩ gĩketwara na magũrũ make ndangĩetĩkirie. No rĩrĩa ihinda rĩakinyire atĩ akĩrwo rũgama na wĩtware. Mũroreri wakwa gũtiramakania ũrĩtwo nĩ hinya ihinda rĩigana atĩa. Gũtiramakania ũnyũrũrĩtio ihinda rĩigana atĩa, but nĩ ihinda rĩaku rĩa gũkĩra. Harĩ ũrathinĩkanirio ira ndũbatiĩ gũikara ho. Ngai nĩ agoka gũkuoya rĩngĩ. Situation-inĩ ĩrĩa ũrarĩ nditũ rĩngĩ wĩ situation-inĩ ya mathirĩ, Ngai nĩ agoka gũkũruta ho. Rĩngĩ wĩ situation-inĩ ya ndwari na mĩrimũ, Ngai nĩ agoka gũkũruta ho. Kĩonje gĩkĩ kĩngĩerirwo atĩ nĩ gũgakinya hĩndĩ atĩ kĩrũgame na gĩtware gĩtingĩetĩkirie. Ona ndarĩ na mwĩhoko ũcio tondũ the normal routine yake yarĩ gũkĩra gũthiĩ kũhoya. Mwathani agocwo. The normal routine yake yarĩ njũkĩre ndwarwo hekarũ-inĩ thiĩ hoye njokio. But rĩrĩa ndungata cia Ngai ciakinyire cikĩmũgeithĩria kĩrĩa ciarĩ nakĩo, no ũkorwo kĩrĩa wĩrirĩirie ndũgũkĩona thaa ici, but ũrĩa ingĩkũhoera nĩ Ngai agũconnect na destiny kana na destiny helper waku. Tondũ ngĩrora kiugo gĩkĩ in another perspective nyonaga Petero marĩ na Johana maigĩtwo hau, kana rĩu kĩonje kĩu kĩigĩtwo hau nĩgetha mũthenya ũmwe Ngai akegocithia kũgerera o. Koguo gũtiramakania ũkoretwo situation-inĩ nditũ ihinda rĩigana atĩa. Rĩngĩ nĩ kũnyũrũrio wanyũrũririo, rĩngĩ nĩ kũmenwo wamenirwo, andũ magĩgũthinĩkania, andũ magĩkwagĩra kĩene, andũ magĩkũhũthia, but ihinda rĩa Ngai rĩa gũkuoya nĩ rĩrakinya. Kamũhari ka mũgwanja kauga atĩrĩrĩ, and he took him by the right hand and lifted him up, and immediately his feet and knuckles bones received strength. Ate no rĩrĩa Petero marĩ na Johana mamwĩrire kana thahabu na fedha tũtirĩ, no nĩ tũgũkũgeithĩria kĩrĩa wĩ nakĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ũkĩra na wĩtware. Ũguo Petero marĩ na Johana matiatũmagĩra mahinya mangĩ, matũmagĩra hinya wa Ngai. Ũguo ĩtĩkia hinya ũcio wa Ngai ũrĩ ona hinya mũthenya wa ũmũthĩ. Jesũ Kristo arĩ ona hinya atĩ nĩ aroka gũkũruta huo, nĩ aroka gũkombora, nĩ aroka gũkũruta ruo-inĩ rũrĩa ũkoretwo ũrĩ. Atĩ naguo rĩrĩa atĩ nake rĩrĩa gwakinyire rĩrĩa erirwo ũkĩra na wĩtware, makĩmuoya kũgea guoko kuorĩo ũkĩra, namo mahĩndĩ make makĩgĩa hinya. Ũguo gũtiramakania tati kĩrĩa ũrona ta gĩkinyĩte mũico,
kĩrĩa ta kĩagĩ gũtarĩ na bata mũtũrĩre-inĩ waku, Ngai nĩ oka gũkĩhe hinya rĩngĩ. Rĩngĩ nĩ mwĩrĩ ũcio waku, Ngai nĩ oka gũgũcokeria hinya. Rĩngĩ nĩ ciana cikoretwo ciĩkĩgio, Ngai nĩ aroka gũgũcokeria. Kũgera thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo, atĩ Paulo na Johana matũmagĩra hinya ũcio wa Jesu Kristo. Johana na Petro matitũire, no ũmũthĩ nĩ niĩ nawe tũtũire. Ũguo kũgerera Jesu Kristo, Ngai nĩ egwĩka maũndũ manene. Ũguo kũgerera hinya wa guoko kwa Ngai nĩ egwĩka maũndũ manene. Ũguo ũndũ ũrĩa ndĩrenda gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, ndũkorwo nĩ hinya. Ũigua ta ũkinyĩte mũico, Ngai nĩ oka gũkũhe hinya rĩngĩ. Ngai nĩ oka gũgũcokeria hinya waku rĩngĩ. Gũtiramakania andũ marakũĩ atĩa, Ngai nĩ oka gũgũcenjeria taitũ. Kĩonje gĩkĩ nĩ state gĩacenjeirio, atĩ tũramũĩ mũhoi, tũramũĩ kĩonje, ũmũthĩ ũyũ nĩ eretwara. Ona kwĩ arĩa makũĩ wĩ mũhoi, kwĩ arĩa makũĩ wĩ mũkombi, no mũthenya wa ũmũthĩ kũgerera thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo no ũrĩkombanagĩra. Kũgerera thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo, arĩa marakũĩ na ndwari, Ngai aromĩcenjia. Kũgerera thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo, ciana icio maronete ta cianinwo nĩ drugs, acio nĩ atungatĩri arĩa Ngai akũruta wĩra nao. Ũguo gĩa na hinya, ĩtĩkia harĩ Jesu Kristo atĩ mũthenya wa ũmũthĩ no yarĩ na hinya tu wa gũkũruta hau ũrĩ, atĩ no yarĩ na hinya tu wa gũkũruta ruo-inĩ rũu ũrĩ. Rĩngĩ wagĩirwo kĩene, kwanyu mũciĩ ũgĩthinĩkanio tondũ ndũrĩ, kwanyu wĩra-inĩ ũkoragwo wĩ mũhũthie, mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ oka gũgũcokeria hinya. Ngai nĩ oka gũgũcokeria nginya favor. Ũguo gĩa na hinya no gĩa na gweterera, tondũ kĩonde gĩkĩ ti mwaka ũmwe kana ĩrĩ gĩikarĩte. Kuma gũciarwo-inĩ gwake ye hatirĩ ũndũ ũngĩ oĩ, oĩ gũtwarwo gĩti-inĩ ya hekarũ athiĩ akahoe. No gũgĩkinya mũthenya Ngai akĩmũcenjeria rĩtwa. Ũguo nawe mũthenya wa ũmũthĩ Ngai arogũcenjeria rĩtwa. Arĩa marakũĩ ina negative way, Ngai arocenjia rĩtwa rĩu. Ũguo gĩa na hinya, tũkĩenderea na ibada ya mũthenya ũmũthĩ ya gũthathaiya Ngai, ĩra Ngai nĩ ũramũbatara, ndũkwĩhoka mahinya marĩa mangĩ. Korwo mũtumia ũrĩa wauraga aurĩte ihinda inene mũno, nĩ ageretie mandagĩtarĩ aingĩ, nĩ ageretio onago, no rĩrĩa ageririe Jesu Kristo ndamũconorire. Ũguo nawe mũthenya wa ũmũthĩ, rĩngĩ wanageria kũndũ kũingĩ, no gerie Jesu Kristo mũthenya wa ũmũthĩ. Geria ũyũ ũrĩ na hinya mũthenya wa ũmũthĩ. Geria ũyũ wa gũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ. Geria ũyũ arĩ na ũhoti wa kũũraga mwĩrĩ na kũũraga roho. Geria Jesu Kristo ũyũ, atĩ mũtumia ũrĩa wauraga nĩ ageretie kũndũ kũingĩ, no rĩrĩa augire ndigũbatara ona arie ciugo nyingĩ, ndabatara tu kũhutia gĩcũrĩ gĩake. Ũguo wagĩa na wĩtĩkio mũthenya wa ũmũthĩ, ko mũtumia ũcio ndarĩ na wĩtĩkio atĩ ndahutia gĩcũrĩ gĩkĩ nĩ ngũhona, ndangĩahonire. Ũguo nawe mũthenya wa ũmũthĩ, gwata Jesu mũtũrĩre-inĩ waku, mũhe ihinda agũthamakĩre, no nĩ agĩcenjia mũtũrĩre waku. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Ũguo tũkĩenderea na gũthathaiya Ngai, mwĩre nĩ ũrabatara atwarane hamwe naye, nĩ ũrabatara agũcenjerie mũtũrĩre, nĩ ũrabatara gũcenjerio rĩtwa, nĩ ũrabatara gũcenjerio taitũ, nĩ ũrabatara agũtongorie. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Kĩhingo-inĩ kĩa hekarũ, hoya gũteithio nyone gĩa kũrĩa, kenda rĩu ciakinya
gĩkĩra magũrũ makwa Mũgiginyana na andũ aya ingematũndĩka maigwe nginyaginya ũrĩ gũitie gĩcũrĩ kĩa nguo yaku Mũgiginyana na andũ aya ingematũndĩka maigwe nginyaginya ũrĩ
kĩhingo-inĩ kĩa hekarũ oya gũteithio nyone gĩa kũrĩa agakenda rĩu ciakinya ndĩtware rĩngĩ na magũrũ makwa ndũire kĩhingo-inĩ kĩa hekarũ oya gũteithio gĩa kũrĩa agakenda rĩu ciakinya Ogiginyana na andũ aya ninge matoni kama igwe nginya nginye ahũre gũtirĩ gĩcũrĩ kĩa nguo yaku Ogiginyana na andũ aya ninge matoni kama igwe nginya nginye ahũre gũtirĩ gĩcũrĩ kĩa nguo yaku mũndũ ũcio akũrĩte na roho Ogiginyana na andũ aya atũra kĩhingo-inĩ ninge matoni kama igwe atũrage mũrũaru nĩ ruo nginya nginya ahũre nĩ ũndũ wa wĩtĩkio gũtirĩ
kona toteciragia mundu ucio aturite kiugo-ini gia kanitha ona ndungata icio Ngai akimwiguira tha hwaini wa umuthi Ngai arakuiguira tha wira-ini ucio ũragerera haleluya nithinikite ihinda iraya nithinikite ihinda iraya miaka 12 baba kameno nginangaga mũrata ũmũthĩ nĩguo mũthenya wakwa nithinikite ihinda iraya miaka 12 baba kameno nginangaga mũrata ũmũthĩ nĩguo mũthenya wakwa kũgiginyana na andũ aya ninge matũndĩka maigue nginyaginya ũrĩ ũtie gĩcũrĩ kĩa nguo yaku kũgiginyana na andũ aya ninge matũndĩka maigue nginyaginya ũrĩ ũtie gĩcũrĩ kĩa nguo yaku tũiguĩre tha baba weroraga ngoro baba amainamĩte ngoro hwainĩ wa ũmũthĩ aya gwatuka marigũ megwĩka atĩa baba anaya kũrakia marigũ megwĩka atĩa Ngai oi baba tũteithie baba Twagoitha tu Ngai, nĩguo Ngai. Twagũthaitha tu hwainĩ wa ũmũthĩ, nĩguo mwathani ũroigua tu makaya maitũ, nĩguo Ngai ũrokũigua tu makaya maitũ tu Ngai hwainĩ wa ũmũthĩ. nĩguo Ngai Nĩtũthĩnĩkĩte ihinda iraya, nĩtũrwarĩte ihinda iraya tu Ngai. Tũririkane tu mũthenya wa ũmũthĩ, nĩtũthĩnĩkĩte ihinda iraya Ngai. Twagũthaitha tu mũtũũra muoyo, ũroririkana ngoro ici tu hwainĩ wa ũmũthĩ. nĩguo mwathani Ngoro ici citũũrĩte cigwetereire we tu Ngai. nĩguo Ngai Ngoro ici citũũrĩte mũtũũra muoyo, cihokete tu we rĩtwa rĩaku Ngai. Ũromaririkana tu mũthenya wa ũmũthĩ, nĩguo baba ũromaririkana tu Ngai. Nĩmathĩnĩkĩte ihinda iraya, nĩguo Ngai twagũthaitha tu Ngai, twagũthaitha tu Ngai, twagũthaitha tu Ngai, twagũthaitha tu Ngai. ndoire kĩhingo-inĩ kĩa hekarũ oya gũteithio nyone gĩa kũrĩa akenda rĩu ciakinya ndĩtware rĩngĩ na magũrũ makwa ndoire kĩhingo-inĩ kĩa hekarũ Nĩguo Ngai, oya gũteithio nyone gĩa kũrĩa nĩma Ngai, akenda rĩu ciakinya ndĩtware rĩngĩ na magũrũ makwa. kũgiginyana na andũ aya Eh, ninge matũndĩka maigue Baba, nginyaginya ũrĩ eh, ũtie gĩcũrĩ kĩa nguo yaku tũgũkũgia. kũgiginyana na andũ
Kugiginyana na andũ aya ingĩmatũninga maigue nginya nginye ũũrĩ gũtirĩ gĩcũrĩ kĩa nguo yaku. Miaka 38 ndokaga haha iria-inĩ rĩrĩ, ngainũka baba nguĩte ngoro, onia Mũrungu ndikaya mũciĩ. Miaka 38 ndokaga haha iria-inĩ rĩrĩ, ngainũka baba nguĩte ngoro, onia Mũrungu ndikareke rũciũ niĩ. Kugiginyana na andũ aya ingĩmatũninga maigue nginya nginye ũũrĩ gũtirĩ gĩcũrĩ kĩa nguo yaku. Kugiginyana na andũ aya ingĩmatũninga maigue nginya nginye ũũrĩ gũtirĩ gĩcũrĩ kĩa nguo yaku. Kugiginyana na andũ aya ingĩmatũninga maigue nginya nginye ũũrĩ gũtirĩ gĩcũrĩ kĩa nguo yaku. Miaka 12 baba, Nĩguo Ngai, kameno nginangaga mũrata, nĩguo Ngai, ũmũthĩ nĩguo mũthenya wakwa. nĩguo Ngai tu. Nĩkĩte ihinda iraya, mĩaka 12 baba, kameno nginangaga mũrata, ũmũthĩ nĩguo mũthenya Arũkwo nĩ wakwa. ũkinyĩte mũico-inĩ rĩngĩ, Nĩkĩte ihinda iraya, ĩkĩra hinya, mĩaka 12 baba, kanyũrũrio mũno. kamenyo nginyangaga mũrata, Hallelujah. ũmũthĩ nĩguo mũthenya wakwa. Wĩharĩria mararikai waku. Nĩkĩte ihinda iraya, Oi, mĩaka 12 baba, kamenyo nginyangaga mũrata, ũmũthĩ nĩguo mũthenya wakwa. mwĩre rĩngĩ, Nĩthĩnĩkĩte ihinda iraya, niĩ mĩaka 12 baba, kamenyo nginyangaga mũrata, ũmũthĩ nĩguo mũthenya wakwa. Kugiginyana na andũ aya ingĩmatũninga maigue nginya nginye ũũrĩ gũtirĩ gĩcũrĩ kĩa nguo yaku. Kugiginyana na andũ aya ingĩmatũninga maigue nginya nginye ũũrĩ. Nĩguo Ngai, gũtirĩ gĩcũrĩ kĩa nguo yaku. Twagũthaitha tu Ngai, mũtumia ũyũ ũkinyĩte mũico tũmũririkane hwainĩ wa ũmũthĩ. Mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ twĩte nĩguo ũkinyĩte mũico tũrũmũririkana tu Ngai. Ndungata ici ũroririkana tu mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, ũromaririkana tu Ngai. Ngoro ici cikinyĩte mũico tu Ngai, ũroririkana tu ngoro ici mũthenya wa ũmũthĩ. Ũyũ ũkinyĩte mũico nĩ ũndũ wa ũtungata wake, ũromũririkana tu Ngai. Ũyũ ũkinyĩte mũico nĩ ũndũ wa andũ aritũ Ngai, ũromũririkana hwainĩ wa ũmũthĩ. Mũciari ũyũ ũkinyĩte mũico tu, ararigwo gũthiĩ nako kũrora nako, tũromũririkana mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Mwathani. Aya mawĩra mao mahingĩtwo tu Ngai, ũromaririkana. Ũromaririkana tu mũthenya wa ũmũthĩ. Ũromaririkana tu Ngai, ũromaririkana tu Ngai mũthenya wa ũmũthĩ Ngai.
noguo tuwekire ndungata ĩyo yaku Ngai ũromacenjerie mĩtũrĩre yao tu Ngai ũroĩtĩkĩra tũgũcenjie mĩtũrĩre yao mũthenya wa ũmũthĩ arĩa makinyĩte mũico ũroĩtĩkĩra tũkũmacenjerie mĩtũrĩre yao tũgũthaitha tu Ngai ngoro ici cikinyĩte mũico ũroririkana ngoro ici tu Ngai mũthenya wa ũmũthĩ nĩ matũrĩte tu thĩinĩ wa gĩthima gĩaku mĩaka mĩingĩ nĩ matũrĩte magũtungatĩte mĩaka mĩingĩ nĩ marutĩte wĩra waku mĩaka mĩingĩ nĩ marutĩte sacrifice mĩaka mĩingĩ ũromaririkana tu mũthenya wa ũmũthĩ ũrocenjia mĩtũrĩre yao tu Ngai twagũthaitha tu Ngai ũroririkana ngoro ici citũ tu mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ũroririkana meciria maitũ tu Ngai ũroririkana ciana citũ tu Ngai nĩ tũthĩnĩkĩte ihinda iraya nĩ tũthĩnĩkĩte ihinda iraya Ngai nĩ tũhingĩirwo nyũmba ihinda iraya tu Ngai nĩ twagĩte kĩndũ gĩa kũrĩa ihinda iraya nĩ tũrwarĩte ihinda iraya Mwathani nĩ tũthĩnĩkĩte ihinda iraya ũroĩtĩkĩra gũcenjia mĩtũrĩre itũ tu Ngai nĩ tũrwarĩte ihinda iraya Ngai nĩ twagĩte mawĩra ihinda iraya nĩ twagĩte kĩndũ gĩa kwĩhumba ihinda iraya Ngai ũrocenjia mĩtũrĩre itũ tu Ngai ũroririkana tu mĩtũrĩre itũ Ngai nĩ tũthĩnĩkĩte ihinda iraya nĩ tũrwarĩte ihinda iraya nĩ tũrwarĩte tu ihinda iraya Ngai nĩ tũkomete itanda-inĩ cia thibitarĩ ihinda iraya ũroririkana ngoro ici ũroririkana ngoro ici tu Ngai ũromacerera hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ũroringa kĩama thĩinĩ wao mũthenya wa ũmũthĩ ithinikĩte ihinda iraya mĩaka 12 Baba mwĩre tu hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩthĩnĩkĩte nĩguo Baba mĩaka mĩingĩ nĩguo Ngai we wonete ndũngĩhona mwĩre tu hingũra kanua gaku mũrĩrĩre tu mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo Ngai gũkinyĩte mũico mwĩre tu nĩthĩnĩkĩte mwĩre tu nĩguo Ngai Baba wewe thibitarĩ mũthenya wa ũmũthĩ we mĩaka 12 nĩguo Ngai nĩguo Ngai we mũrwaru tu mwĩre nĩthĩnĩkĩte ihinda iraya Baba nĩguo Ngai nĩguo Ngai gũkinyĩte mũico nĩthĩnĩkĩte ihinda iraya mĩaka 12 Baba ũhingĩirwo nyũmba mĩaka mĩingĩ
Kugiginyana na andũ aya Baba Kugiginyana na ndwari ĩno kinya harĩ we Kugiginyana na andũ aya nĩguo Ngai Baba Kugiginyana na mathĩna maya kinya mwisho Baba nĩguo Ngai nĩguo Ngai Kugiginyana na ndwari ĩno tu Ngai Baba Jesu mwana wa Daudi jigwera tha tu Ngai Nduire thĩna-inĩ tu jigwera tha tu hwainĩ wa ũmũthĩ Ndũrĩte thĩinĩ wa kĩhingo gĩaku jigwera tha hwainĩ wa ũmũthĩ tu Hingũra tu kanua gaku we wĩ handũ hau we tũrathathaiya hamwe nawe tu Ngwenda tu wĩimwĩre ciugo ici tu kuma thĩinĩ wa ngoro yaku Mwĩre tu Jesu mũrũ wa Daudi jigwera tha tu mũthenya wa ũmũthĩ Mwĩre tu Ngai jigwera tha tu mũthenya wa ũmũthĩ Nĩndũrĩte thĩna-inĩ mĩaka mĩingĩ Nĩndũrĩte thĩinĩ wa gĩtanda gĩa thibitarĩ mĩaka mĩingĩ Ũmwĩre tu na ciugo ciaku na kanua gaku Nĩguo Ngai Na ndwari ĩno kinya harĩ we tu Nĩngũgiginyana tu na mathĩna maya nginya harĩ we tu Ngai Nĩngũgiginyana tu Ngai
na ndwari ĩno nginye mũico. Nĩngũgiginyana tu nginya harĩ we tu Ngai, we wagĩte wĩra tu, we ũkinyĩte mũico. Giginyana tu nginya ũkinye harĩ Ngai, we wĩ thibitarĩ-inĩ giginyana tu nginya ũkinye harĩ Ngai. Twakũambararia Baba, tondũ wĩ mũtheru na wĩ mũtugi Ngai. Twanagĩrĩra maũndũ maritũ Baba, ngoro ciragĩrĩra maũndũ maya Baba, mahotanĩre mekire hinya, mambararie Mwathani, matware kĩwango kĩngĩ Mwathani. Rĩrĩa wanoya ithenya nĩ ũcenjagia maũndũ Baba, nĩtwagũkumia tondũ wĩ mũtheru na wĩ mũtugi Ngai. Usiajalia maono Baba. Oya idenya lea motoni wako
mutugi ndu ucio murori wa Theophilus TV Ngai oro ithenya muturire-ini waku ana hamwe na miturire itu tuthiete wega tukimwambaragia Ngai witu ni mwihokeku ni undu ucio tugukunda tumae tucokereri tuthi na mbere na kwambararia Ngai witu Ngai agwike wega wi hau wi TV-ini wi Facebook haria hothe uri Ngai agwike wega ni tugucokereria. Thank you. Oh yeah. We mohini, we mothondeki, we mombi wa nyũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ ingĩire na ruo na maithori tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mombi wa nyũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. We mũthatũri mũtumia wa Manoa atũire arĩ thata na nyuaga njohi ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi ona ningĩ we mũthondeki we mombi wa nyũmba nĩguo ndagũtua nĩguonete nĩũhihinyĩte ũgathondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Nĩũndurĩte ũgathondeka Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo. Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mombi wa nyũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Selaha malekothu Daudi agĩgũtua we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura agĩtwo mũthamaki. Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mombi wa nyũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mombi wa nyũmba
hingo kĩrĩa ũngĩenda. Wana
Wewe ruo ine kayo kuririkana. Oi, oi.
We worship you, Jesus. Twaguthaitha tuigue tu Ngai. Twaguthaitha tuigue tu Ngai. Twaguthaitha tuigue tu Ngai. Matata mama thĩna maitũ ma gũkinyĩra no tuigue tu Ngai. Matata mama thayuri maitũ ma gũkinyĩra no tuigue tu Ngai. Ũrotũririkana tu hwainĩ wa ũmũthĩ. Ũroririkana ngoro ici tu Ngai hwainĩ wa ũmũthĩ. Matata ma maithori mao tu magũitĩkĩra maigue tu Ngai. Ngoro ici cikinyĩte mũico cikarigwo nĩ kũrĩa igĩthiĩ. Matata ma maithori mao magũitĩkĩra tu maigue tu Ngai. Ngoro ici ci thibitarĩ-inĩ tu Ngai, citũrĩte gĩtanda-inĩ tu mĩaka mĩingĩ. Matata ma maithori mao magũitĩkĩra maigue tu Ngai. Twagũthaitha tu Ngai, nĩtũthĩnĩkĩte tũgĩcaria mawĩra, nĩtũthĩnĩkĩte tũgĩcaria ũhonio mũtũũra muoyo, nĩtũthĩnĩkĩte Ngai tũgĩcaria tũgacĩru mũtũũra muoyo, nĩtũthĩnĩkĩte mũtũũra muoyo tũkĩiga mawĩra maitũ magathira, nĩtũthĩnĩkĩte Ngai tũkĩgeria kwĩhonia tũkaremwo, twagũthaitha tu Ngai, matata tu ma maithori maitũ ma kwĩtĩkĩra hwainĩ wa ũmũthĩ tũigue tu Ngai. Ũrotũririkana tu Ngai hwainĩ wa ũmũthĩ, ũroringa ciama thĩinĩ wa ngoro citũ tu hwainĩ wa ũmũthĩ. Twagũthaitha tu Ngai, twagũthaitha tu Ngai, twagũthaitha tu Ngai. Matata ma ngoro yakwa nĩwe ũmũĩ tu Ngai. Siri ya machozi yangu niwe unaijua tu. Uchungu wa moyo wangu niwe unayejua tu. Uchungu wa familia langu niwe unayejua tu Yesu. Uchungu wa mwili wangu ni unaojua tu ni wewe Yesu. Uchungu wa moyo wangu ni wewe unaojua tu Yesu. Uchungu wa nchi yetu ya Kenya ni unaojua tu ni wewe Yesu. Kumbuka mioyo yetu jioni hii ya leo. Kumbuka tu mioyo hii jioni hii ya leo. Kumbuka mioyo hii tu jioni hii ya leo. Wakumbuke tu Yesu.
Come and change a destiny today. Come and change a destiny today. Destiny changer. You are a destiny changer. Come and change a destiny today. Come and change a destiny today. Yahweh, your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. Yahweh, your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name
no kamakania. Iria inene nikiwonire, corona nicoke na thutha. Irĩma irũgarũgage igũrũ, itũrũgagete tũgondu. Enina ngwa ikiraga ki, ithikithia ona marurume. Nĩ mũgambo wa ngino ciaku, wĩkaga maũndũ manene. Iria inene nĩkĩwonire, Jordan gĩcoke na thutha. Irĩma irũgarũgage igũrũ, itũrũgagete tũgondu. Enina ngwa ikiraga ki, ithikithia ona marurume. Nĩ mũgambo wa ngino ciaku, wĩkaga maũndũ manene. Jehova, Wĩkaga maũndũ manene, Baba we, wĩkaga maũndũ matugi, hallelujah. wĩkaga maũndũ matheru, ũkagegania na ũkamakania. Tũkũmagaria, Wĩkaga maũndũ manene, wairwo ũmũthĩ, wĩkaga maũndũ matugi, marĩa Ngai egũgwĩkĩra, wĩkaga maũndũ matheru, nĩ ũcenjagia maũndũ. ũkagegania na ũkamakania. Wĩkaga maũndũ manene, wĩkaga maũndũ matugi, ũkaga maũndũ matheru, ũkagegania na ũkamakania. Thiri waku ndũngĩgayana, athamaki na Ngai ũngĩ. Watuire Nebukadinezaru nyamũ ya gĩthaka Jehova. Waragia na mũgambo mũnene, waragia na mũgambo mũrũme, waragia na kamũgambo gaceke, wĩkaga maũndũ manene. Thiri waku ndũngĩgayana, athamaki na Ngai ũngĩ. Watuire Nebukadinezaru nyamũ ya gĩthaka Jehova. Waragia na mũgambo mũnene, waragia na ngoga marurume, waragia na kamũgambo gaceke, wĩkaga maũndũ manene. Jehova, Wĩkaga maũndũ manene, wĩkaga maũndũ matugi, wĩkaga maũndũ matheru, ũkagegania na ũkamakania. Wĩkaga maũndũ manene, wĩkaga maũndũ matugi, wĩkaga maũndũ matheru, ũkagegania na ũkamakania. Wĩkaga maũndũ manene, wĩkaga maũndũ matugi, wĩkaga maũndũ matheru, ũkagegania na ũkamakania. Wĩkaga maũndũ manene, wĩkaga maũndũ matugi, wĩkaga maũndũ matheru, ũkagegania na ũkamakania. Iria inene nĩkĩo
wĩkaga maũndũ matheru, ũkagegania na ũkamakania. Baba witũ twacokia ngatho ithuĩ witũ nĩ ũndũ wa hinya waku na ũtugi waku ũrĩa wakorwo wĩ hamwe na ithuĩ, tũkũhoire tũkĩambĩrĩria ũtwarane hamwe na ithuĩ, na nĩ ũguo weka mũtũũro muoyo. Twagũcokeria ngatho tũkiuga gũtirĩ kĩũngĩ tawe Jesũ Kristo. Amũkĩra ngumo na ũgooci nĩ ũndũ wa hinya waku na kwĩyonania ũrĩa we wĩyonania kũgerera gũgũthaitha na njĩra ya nyĩmbo na njĩra ya mahoya. Amũkĩra ngumo na ũgooci nĩ ũndũ gũtirĩ kĩũngĩ tawe Jesũ Kristo. Tũtioyaga ũrĩ ũndũ wa kawaida mũtũũra muoyo, gũthaitha rĩĩtwa rĩaku na ũgetĩkĩra gũthaithĩka, tũgeta rĩĩtwa rĩaku mũtũũra muoyo na ũgetĩkĩra gũtwĩtĩka mũtũũra muoyo. Ti ũndũ wa kawaida, to mũhaka tugakwĩra ngumo na ũgooci irũgũcokerera nĩ ũndũ gũtirĩ kĩũngĩ tawe Jesũ Kristo. Twahoya ihinda rĩrĩ mũtũũra muoyo gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana hamwe na ithuĩ na gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Amũkĩra ngumo na ũgooci nĩ ũndũ gũtirĩ kĩũngĩ tawe Jesũ Kristo. Twagũcokeria ngatho Ngai nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria na mwĩrori ũrĩa akorwo hamwe na ithuĩ, ũrĩa twathathaia hamwe nake kũgerera njĩra ya Theophilus Television na kũgerera njĩra ya thimũ mũtũũra muoyo, ĩrĩ Facebook na ĩrĩ YouTube mũtũũra muoyo. Twamũhitha moko-inĩ maku Ngai, tũkĩhoya tũkĩrathimo gĩaku kĩromũkinyĩrĩra na gũthaithana kũrĩa athaithana mũthenya wa ũmũthĩ. Ũroigua makaya make na ũrohingia makaya macio mũtũũra muoyo nĩ ũndũ gũtirĩ kĩũngĩ tawe Jesũ Kristo. Tũgagũcemania rũciũ mũtũũra muoyo, ũgĩkarĩka tũcemanie mũthenya wa rũciũ Ngai, tũgagũcokeria ngatho na tũtige rĩĩtwa rĩaku na twambara rĩĩtwa rĩaku nĩ ũndũ gũtirĩ kĩũngĩ tawe Jesũ Kristo. Ũroamũkĩra ngumo na ũgooci nĩ ũndũ gũtirĩ kĩũngĩ tawe. Twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Amen, amen and amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ũthamaki waku nĩ ũũke, ũrĩa wendete we wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo igũrũ. no ũtwĩre mehia maitũ, ũtũũre tũyaga matũihaga na ndũgatũtware magerio-inĩ, no tũtũrangaga nĩ ũndũ thamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Amen, amen. Ngai amwĩke wega mũrathime. Njĩtagwo Evangelist George wa Kĩnanda, kĩrĩa mothe nĩ nyenda Ngai kũmũrĩa twanjĩrĩirie mũroreri. Ngai nĩ agwĩkĩte wega agakũigana, agakũhotanĩra kũhetũkĩra rwĩmbo rwa gũthathaia na mathaithana ona kiugo. Nĩ ũndũ ũcio Ngai akũhotanĩre, athiĩ na mbere na gwĩka wega. We ũtiunire TV ĩyo, wewe ingĩra YouTube, watiga video icio ciothe ciĩ kũu, wauma TikTok, wathi Facebook, watigana icio ciothe ciĩ kũu, wacagũra page ya Theophilus TV. Ngai agwĩke wega akũrathime, wĩ mũndũ wa magegania. Ngai arothi na mbere na gũgwĩkĩra hinya, ona ithuĩ nĩ tũmuonete kũhetũkĩra rwĩmbo rwa kũmũthathaia ona kiugo. Nĩ ũndũ ũcio Ngai amwĩke wega, mũrĩ andũ a magegania. Ngũcokeria Pastor Ruben na nĩgetha athiĩ akĩrĩkĩrĩirie ũguo, to Ngai nĩ mwĩhokeku. God bless you. Thank you. Wow, twacokia ngatho nĩ ũndũ wa Ngai ũrĩa atwarana hamwe na ithuĩ, tũkamũcokeria ngatho tũkamwĩra ngumo na ũgooci iromũcokerera. Na inyuĩ tũgũcokeria ngatho arĩa tuma hamwe na inyuĩ kũgerera njĩra ya Facebook, YouTube na television ya Theophilus TV. Twacokia ngatho mũno, tũtioyaga ũndũ wa kawaida ona Ngai gũtũnengereria kanya gaka gũkorwo tũgĩthaitha Ngai kũgerera television ĩno. Ti ũndũ wa kawaida na to mũhaka, na nĩ gũthura Ngai atũthurĩte na agatwĩkĩra handũ haha thĩinĩ wa mathaa maya kana ihinda rĩrĩ. So twacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ na ũkorwo na nĩ ũndũ waku we gũthaitha hamwe, tũgathaitha Ngai twĩ hamwe nawe wĩ hau mũciĩ wĩ wĩra-inĩ, tũkamũcokeria ngatho mũno. Ngai wa muoyo aromũrathima, tũgacemania rũciinĩ thĩinĩ wa kĩgongona kana nĩ kawĩro-inĩ ka hiũ njũgĩ. Tũgacemania thĩinĩ wa kawĩro ka hiũ njũgĩ. So kĩcio rũciũ kĩroko kuma thaa 1 nginya thaa 2 nĩ ithuĩ tũkambĩrĩria na njĩra ya gũthaitha Ngai na njĩra ya nyĩmbo na mahoya. So Ngai wa muoyo aromũrathima na mũmenyerere na mũkĩgĩe na ũtukũ mwega. God bless you. Gũcokie kũrĩ Pastor David atũrĩkĩrĩrie na hau hangĩ tũcoke tũkĩinũke. God bless you. Bye bye. Good night. Shalom shalom. Amen. Mũroreri witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ
niturenda gukuririkania ati twina monthly prayers date 4 ya August kuria headquarters itu kuria Njatha-ini kanitha waitu wa Theophilus kuria Ngoma Rurui. Ngai amurathime mukihariria guka na amwike wega mahinda mari mothe. Nitumwendete na no tukenda mukomwe hamwe na ithuĩ. God bless you so much and may God do you good. Shalom, shalom, shalom. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalabani nimepata kutoka katika utumwa. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalabani nimepata kutoka katika utumwa. Nimeokoka na furaha, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furaha, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia